wa governor kiria njuru utongori utari mwega na ucio niguo blame tondu oko ni ndakorwo ndakwira tha ici thirikari iyo nyo ndirenda kumuthikiriria kinya rira mwina thina uria muhiu biu rira mwina andu anyu makwirirwo taru tondu that one mwana kezo ndakwira wakwire how is one of ours ni ndona mami wao she was so grieved for those maita meri agitwaro kijabi agitwaro ku thibitari nake ni anyitikire biu tondu mwana wake aroneka auga gono ko ngumuone muku kana ngumuone muoyo I will thank God not let them muone no matiga maroka hau makaji kumwira ati maguika hau wiki igiri people have lost trust with that government na adu ginyo gimero horo public participation matingithie tondu andu maraigwa wendi uria mendaga kwira thirikari ri matirathikiriria nona uko nita finance bill weyo yagiriria ngagwiko 7 days ukaigwa ni ratinio reko 4 days kumaanisha aria me thirikari ni they are forcing those things to the people matirenda guka guthikiriria andu ndakuhe scenario njega ya mundu kurega guthikiriria mundu they stay there for 2 days but within only 6 hours no do opinion cia andu mirio ni onekanite na undu ungi wa njuria okorwo thirikari ni ri na andu the right on ground and ku report maundu maya kwi ministries yes ona ndira gutirani ndikate andu acio tondu already ariria kwagire na itwika icio ri uhoro ucio ti ati ndwakinyire office ya governor no wakinyire ti ati ndwakinyire office ya CC wa environment ni wakinyire no ni undu wa gukorwo kwina ignorance na ringi delay ya maundu mundu ucio aguka kauga ha no ti undu munene ndangietha geologist ndangietha the right people aria the mandated people to come and check kiria kira happen hau niguo ahote gukorwo agiteithia ikari aku riu ndikio kana metereire kinyamu giothe kimomoke niguo riu magaki